Goja. Kuna kitu haiedi vizuri. Goja tuweke hii kitu inaitwa speaker. Na nawamenya turathiri kuhura thimu ndiro na hetu meme na tutu. Goja usiongee. Ngai ikoregire no kae nikira kurega. Anko. Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baby top. Hi my brother. Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe tomokumia Yesu Kristo. Ne tomokumia ide cia muthuri ucio. How are you my brother, my friend, my Lord Bishop? You are Lord Bishop Dr. Ben Akosawa. Hiya ne daktari. Of course. What are you saying? Kai kuma dadie siaro they do that there. Ede no athi ta America ri. Korokire muthamaki mweru. Amen. Hi, what are you saying? Why? Atere. We na ndo arakogia mwiri. Hiwa mono ne ratwak. No. Hiwa ne ratwak. Aya tidwari ni mweteo. Yes. Kohiana atia, you are so lost my brother. Niende kuona ndatungatira muingi. Amen. Na rutha rwakwa ruga kwe guthira. Amen. Rwaku ndĩreciria thĩ thikũ iria ciaregire kũgũrwo gwa Kameme ndĩreciria ina 429. Ndwe na niĩ ndikĩrĩ ya rutha kuma ndokire kũu. Rĩu ũtigĩtie thikũ 38. Rĩu waturanĩra na ciana gũciarwo ciana cierĩ. Paternity. Paternity rĩ. Ciana reke gũteithie nĩ ithatũ. Hey mũtathiĩte ĩrĩa harĩa kabere. No tarĩ rĩngĩ ĩtagwo maternity ya mũndũ akuĩrĩirwo. Ede ya muthee na ede ya mukuru. Ita maternity. Na wewe daktari uria twihokete. Owe gatea. Na niwe wekuo. Nani ndekuo. Congratulations on your doctorate. Thank you. And I've missed you so much. Rĩu nĩtũ njũĩ nĩtũkuona tondũ waumĩra nĩ njũĩ no nĩũragerera haha. Nĩ wanjĩra wĩ mwena ũrĩkũ my dear? Twĩ gũkũ Gĩthũngũri Primary School. Okay. Ĩkoragwo ĩtagwo Gĩthũngũri Primary and Junior Secondary School. Ĩkoragwo haha Membli. Nona Membli? Nĩ ndĩrahona. Wahĩtũka Membli hau ũguo. Na ĩrĩ thĩinĩ wa Ruiru constituency na nĩyo area ĩno nĩyo thukuru ĩrĩa ĩ ciana nyingĩ biũ. Tondũ ĩrĩ ciana 3,000. Na nĩ marĩ kĩrathi gĩa ciana special na nĩkĩo gĩtũmĩte tũke gũkũ. Okay. Na tondũ mũthenya nĩguo mũthenya wao wa kũhinga tũratindana hamwe nao. Na of course tumagarĩtio nĩ mũtu wa Raha Premium nĩguo twĩtaga kabagara. Okay. Na ũmũthĩ twĩna kĩndũ twĩtaga 10,000 chapati challenge. 10,000 chapati challenge. Tũraruga cabaci 10,000 ũmũthĩ. Cia kabagara. Cia mũtu wa Raha Premium ngano. Yes. Icoke irio nĩ ciana ici. Na twĩna iria kuma kũrĩa gwitũ Nyandarua kũrĩa Kinangop Dailies kũu nĩ gwitũ I tell you. Rĩu mwana aringo cabaci ta 3 na iria. Na ũkĩheaga ciana icio Samido nĩ egũkorwo atarĩ ho tondũ 10,000 no karĩa twendikagio nako nĩ wanted. Tũtirenda nyitĩrwo gũkũ. Wagatiũkĩte. Atĩna kinya no nĩ karoka mena Eriko Mundi. Very good. Nĩ twambĩrĩirie gũkũ rũcinĩ thinacara tumo tũrĩ o gũkũ na aciari nĩmanjĩrĩirie gũkinya na arimũ a gũkũ. Wow. Tũkĩrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũrehe ciana ici mwago na tũcomore kĩndũ twĩtaga a beautiful smile from a needy child. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ my Lord Bishop. His Grace Bishop Ben. What is the motive? What's the motive? The motive? Yes. It is just to preach compassion and love to the community. Amen. Tumuonie kwendana, kuiguanagĩra tha, kunyitanagĩrĩra, and number 2, twĩna campaign ya aciari matige kũitha ciana iria ciĩna mawathe. Kũu kwĩna ciana ciĩna mawathe? Nĩ marĩ kĩrathi kĩu gĩa ciana ciĩna mawathe. Oh my Lord. Ũguo ciana iria ciĩna mawathe aciari matige gũcitha. Yes. Cirutwo nĩgetha ithome tondũ actually kũrĩ na ciana irohwo nginya na nyororo magũrũ mũthoni. My God. Atĩ tondũ mwana nĩagire autism kana akĩgĩa cerebral palsy atĩ ona karehere family gĩconoko. Rĩu ũndũ ũcio nĩguo tũraregana naguo. Aciari nĩmareke ciana ciũke ithome na ithuĩ ta kanitha tũkanyitagĩra cukuru iria ciĩna irathi cia ciana special. Wow.
Yes. Kwena iheo ingi mwarekia kuria taru ciana icio cina mawathe iheo ingi mutwarite mwina Joy Millers. Ni turete iratu twina uniforms ni kuri ciana ikoragwo idwaru aciari marehagira dawa araji riu ni tware fridge nigetha mwana gokana dawa rucini ikaigwo fridge andu a muciari atinda gitiga wira nigetha okeri ni tware fridge nigetha ciana icio ikaigirwo dawa fridge ni nginya riria mwana ucio ariinuka ningi acokerio dawa yake andu ha muciari kumaga muci agatiga wira athie na mbere na kuruta wira. Oh, that's so good. That's so kind. Yes, tuna iheo nyingi, tuna mafuku, tuna mabuku ma guthoma, tuna iratu, tuna sanitary towels. Indo nyingi muno nigetha twana twa cukuru no tuirite tuthie na mbere ona gugithoma. I love that. That is a very deep one. Yes. Baba Skofu ukocoka ode gutuongerera atia tondu ndikwenda tuthome mohoro na ngurenge ndirenda ututwarithie biu. Undu ngenda kumwira ni ati andu mathie na mbere na kunyitirira Compassionate Gospel. Yes. Na tuthie na mbere na kunyitirira mutu wa Raha Premium Kabagara uria wonete ari wega ati o bagiti yao yendio. Yes. Ni hari kindu maheaga gathomithia ciana cia ndigwa na gathomithia ciana cia single mothers aria meremetwo kwa ihinda riri. Wow. Na joke ngaririe companies makambuni ndimere come on board. Yes. Tuthie na mbere na kuhujia Compassionate Gospel. Amen. Riu ni tukukikumisite na ni njui wakirekie riu urabanga atia riu tuke ha yaba uroko ndui mutu ndui wa uciarire ni ndauciarire by the way ngiciara mwaki ndui no nginya yongithie mahatha riu we ugucuka hau. Yes. Uke mutu-ini waku gathemba athi wao Onoguo no twaigua na yothe ni ito by the way ndui irio citu icio ni cito na gutire tungithinikania na andu acio ni turutite wira munene na no tukuruta ungi nongi riu gathemba mwana na kubai mathi uguo na muthoni no nginya in the next 30 minutes ndirakwenda haha pasane kuhuna alafu muthoni ugere haria supermarket. Yes my dear. Kana ugere kura kwa Junior wa Githurai woe sanitary towels taigana rimwe. That's fine. Sanitary towels for me ni goka nacio ona jakie njira mukinyanire. Very good. God bless you so much my Lord Bishop. Thank you so much my sister. And we love you so much. I penda you sana. Asante salimia geithia Stacy ne karageithika na soprano gagiconokaga no ndwine mbeca cia kwa iria na kiria no amenya riu negatigire kureherwo matumbe maria marugagwo kuria ni mama Reverend ugikwate kahijite ndoke ikombe ria Ngai mwana ucio na ndageithio ni Mwaura wa Njiko. Mwaura wa Njiko tamugeithio wa mapacha no mwire mapacha akimenya ni atia ona kaba tugatuma ambulance imwe maremwo ni guthie thibitari ndui ni amakaga tondu eciragia ithanduka ringi no twiri mwire na ikombe na twagia na emergency twina nginya ambulance na ndiragurire meri tugiye mwite kugia twina meri. Amen. Ni undu wa mundu ngera guthie overseas na mbia cia ndege no irathi utuku koguo Stacy ebange Stacy ni ebange no ndimutware kuria Japan. Ni wamumemetie muno ni kumurehagira matunda ndui no kumubundithia au makarati na mbia ria soft life riu ni erigia otathia kombe nginya kuria mawimbi atonya murehagira nduma na turungi atonya no amurehire mbembe cia kwihia anduma wigukira kino gutire soft life soft life ithiragira kino na kahurura no gioka mwena uyu soft life ithiragira kino au no nginya mwico tatoria Stacy kana kwao ni kuri nduka cia nguku cia guthiururuka iria itari nguo sikinyaga keno. Thank you so much my brother, I love you so much. That's fine. Na ugithanirie kwa Joy Millers. Nitasalimiana Kabagara. God bless you. Asante.